Kathashia mwanya muno wa Morocco modern niko thina mbere gwikara mitambo-ini na ni undu oguo we uri memba na memba aikara twaranaga na ithuĩ mahinda-ini mari mothe koguo amukira ngatho citu thini wa ceceni ya Gikuyu TV ora twari thini wa namba itu yothe methi-ini 0721890311 na muthenya wa mothe twarareko tukiri hoigie mental health horo wĩgie depression maundu mothe horo na njĩra nyandanduku ni horo wĩgie meciria gukorwo matekuruta wĩra ũrĩa magi gukorwo makiruta wĩra meciria gukorwo matekuruta wĩra ũrĩa magi gukorwo makiruta wĩra na ndire nyika twina Professor Catherine na no toko tukirora ethemethi ciaku na tukirora thina uyu tondu uyu ni thina kana tugo Professor ni thina munene ni thina munene makiria by the should it be declared kana no agino korwo ugeto murimu ni murimu tondu ni wona mundu no arithie for counseling kana mundu ni agutwarwo kwi ndagitari tondu ni athire riu akorwo ati ndarahota gwiciria uria agirirwo ni gwiciria na uria araigua na kuguo thiini wake ni araigua titheru tiwe we mwene uria eyui na mitugo yake gakorwo mitugo yo ni reganite na uria tungiuga undu uyu ni wa kawaida kana undu uyu ni normal kana undu uyu ni wagirirwo ni gukorwo gikwo tondu ida turario horo wa depression ni tuga number 1 ni mood disorder. Okay. Uria uraigua na kuguo thiini oko ni kihora igua kana ni kuigua raigua ndurahota gukorwo wina kirigiriro toria urakoragwo na kio na hau uguo mbere riu tukamita mood disorder na thiini wa depression tukauga ati kwi andu amwe makoragwo kwi hindi angikorwo na gikeno kinene muno no agakinya handu hangi ona dangiumoriri riu igakorwo iyo ni bipolar. Okay. Yes. Na then hena iria itagwo psychotic disorder. Psychotic ni ucio riu uraruta nguo agathia kiaragia anirire riu ni schizophrenic. Yes. Na katora ndomeri ciganona mundu gatiri nie tuhikanirie na mwendwa wakwa na kari kairetu ga kanitha-ini na ajirite we negathirange but thutha guthi honeymoon maundu tiguo mari ndacokire kumenya ari na mwana gicagi na mwana ucio ari kirathi kia mugwanja no ndahariririe na ndanjirite ni undu oguo ndacokire ngigia ndugu ingija o ngietha hakiri ciakwa cikorwo cikiganira undu uyu ni uthenetie muno tondu ndacokire kumenyekana ni andu kanitha no matira understand niki gatumire njikio atia hindi ria andu mahikania tondu mutumia ucio kiria ekire ni kwaga gukorwo akiaria uhoro wa ma sure agitonya kihiko-ini na gathiri na gathiri kau ri gatiari gathiri kanini tondu ni auga we mwene ni gathirange na thutha-ini uhoro uria wari wa ma ni ati ari na mwana munene iyo ni thiri nene muno gukorwo ugikorwo ati ni ukuhitha mundu kana ni ukuhithira mundu tondu undu ucio no undu rimenyeka kana no undu umenyekaga eventually na koguo muthuri uyu ri twagirwo ni kumwiciria tuone atiriri niki aiguire hindi ria amenyire uma wa mutumia wake aiguire emuhenerie aiguire ageirwo gitio aiguire ndangihoka ringi tondu riu ningukimwihoka ni maundu mariku mangi atanjiraga angikorwo ucio uronekana maitho no cio utangihithika ni ekuhithari ni maundu mariku mangi
onoko hihi iguru ria mbeca no wahenagia no korwo hihi ona maundu mangi ma muturire no wahenagia ona noko ena muratongi ona ihinda-ini tariri riu ni tondu wa gukorwo ati mundu ndanaria kuma kiambiriria-ini agatuika mundu utangihokekeka nikio muthuri uyu nake ekwirihiria na gukorwo ati ni athie gwetha nduna kuuguo nja ndeto ino ti andu aria angi ana kuuguo nja no ndeto ino ni yao nigetha matatue na nigetha mone atiriri magirirwo ni gwika atia muthuri uyu ni agirirwo ni gukinya handu akiohere mutumia wake tondu gutire mehia kana undu utangioherwo mundu angikoo ni hariirie ati ni tuguthondeka kihiko giki no akorirwo irite atiriri ni ndigukwenda ringi na ni gutigana tugutigana na kihiko nawe tutiguthondeka hamwe nawe angikorwo ni hariirie gwika uguo ri no agikorwo akimanga nake na kuuguo nja agiethaga ndugu ingi no angikorwo ni ekwenda guthondeka mucii muthuri ucio ri ni acoke kuri mutumia wake amwire ni wahenirie na ni wanjikire uru na andu anyu ni mahenirie tondu ni mangianjirire ati ti itheru ni wari na mwana na ni tondu woguo ri ndiwe uria njagirirwo ni gwika nigetha we mwene ukorwo ati ndukahenia ringi nigetha maranirie na mutumia wake na mutumia wake angikorwo ni ekwirira mehia make magukorwo ati ni ahenirie muthuri wake na mwendo wake ri mundu no oherwo haria hakoragwo he haritu muno ni mundu ni ekite maundu makuhitiria andu aria angi no ndekwenda gukorwo ati we mwene no erire maundu macio kana no auge nie ni ngwenda kuoherwo na maundu macio ndekite ti maundu mega nake muthuri uyu ri andu akanitha no muhaka morie ciuria tondu mundu guthie kanitha ri ni agirirwo ni gukorwo ena standard ya mitugo yake thiini wa kihiko giake no andu akanitha no umere atiriri nie ni ngucokaniria mucii wakwa na ni ngumenyerera mucii wakwa na ni ngwaraniria na mutumia wakwa na ithui eri ni tugwicokaniria na nigetha tuone kihiko gitu ni tugwikira hinya ona ngikorwo ni twikanite maundu maritu maundu maratura muno maundu turaigua ti theru no uremwo ni kuohera ucio ngi ni tuguikara thi na tuohanire na tuone ira tuguthie na mbere na nie ni ngwitikira mwana ucio waciaritwo tareke tuwe muthuri uyu eta victim kana eta murwaru na kiria tuigo gitumikire yatumire akorwo agika kana akorwo agicogire of which andu ingi ni ukoraga nginya ni maingiri hogi drugs ni makida guthii gucaria kihonia tondu undu uramathumbura meciria-ini menda gucaria kihonia kia naihenya no kihonia kiu gitina kwa kioneka in the real sense na muthuri uyu ni aremwo ni guikara thi na mutumia wake ni undu wa ruo uri ari naruo ngoro-ini ni kuri mundu andu ni different na gwiciria ni mukindira na maundu ma mothe ni aremwo ni gukorwo agikara na muthuri wake ni ugwati uriku tondu athire tondu ni murwaru na riu ni ambia gukirirwo he thauti ciambia kumwira kuma na nja uguo ureka ti wega no no matu kihumo kia maundu maya mothe no nake ndangihota guthii gwikara thi na mutumia wake mari undu uyu tondu gwiciria nake ni araigua guilty no undu urekire ko mundu ni mundu murwaru ni mogwati mariku mangi mukora thini wa murimu wake wa kimeciria certainly thina wake no guthio kinenehaga tondu hindi ria mundu oya gacira ka murengo eherera aja kana eherera maundu maria mangi muteithia nigetha thina uria urariho wehereri then uria egwika ni ati maundu macio no guthie makiongagirira andu akanitha yes ni magirirwo ni kumu understand no riu andu akanitha ri toguo wauga ri matioi thina haria wambiriirie na koguo ri we mwene niwe wagirirwo ni gukinya handu amenye ati ni akuriso maundu make na njira ire yagirire no twende kuga atiriri iguru ria andu aria angi makoragwo
maikaranĩtie na andũ mena thĩna wa meciria atĩ onao nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩgeria ku understand koguo ona andũ a kanitha-inĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũria atĩrĩrĩ ta twĩre atĩrĩrĩ nĩgetha ũkauma kĩhiko-inĩ gĩaku ũthiĩ ũgethe arata angĩ nĩ gathĩna karĩkũ gatũmire ũgeka ũguo nĩgetha we mwene ahote kũmehingũrĩria ngoro yake na mere thina waumire naha koguo ũhoro wa ku understandwo wĩ bata mũno harĩ mũndũ wĩna thina wa meciria no tũrĩa tugire andũ aingĩ matihotaga ku understand koguo andũ arĩa makuhanĩrĩirie na mũndũ ũyũ rĩ nĩo magĩrĩirwo nĩ kũmũteithia mũno no akorwo nĩ mũrũ wa nyina nake ana korwo na nĩ mũrata wake andũ acio nĩo magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩ handũ haha rĩ andũ a kanitha matiramu understand na nĩ maremirwo nĩ gũikarania na mũtumia wake thĩ nĩgetha marĩrĩrie ũhoro ũyũ reke tũingĩrĩre nĩgetha tũmũteithie tondũ wona maga kũingĩrĩra maũndũ macio kahũra ũroria nĩ maũndũ marĩkũ macũngagĩrĩria no megũcũngĩrĩria na mũndũ ũyũ ona agakorwo thĩna wake ũgũkorwo wĩ mũnene makĩria tondũ mũndũ ũyũ rĩ na ithuĩ ona toe rũhiũ rwa njora atemange mũtumia wake na ithuĩ onake toe yũrage auge atĩrĩrĩ reke ndĩyehererie thĩna-inĩ ũyũ koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩcũngĩrĩria thĩna ta ũcio ũngĩaga kũricũbwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nake mũtumia ũyũ nĩ ũrona gĩtũmi gĩa kũrĩa kwĩra mũthuri wake hihi karĩ mũrwaru yes onake nĩ mũrwaru todo one of the other mental health kana thĩna ũngĩ andũ makoragwo naguo nĩ wa kumana na iũndũ ciahanĩkire kũrĩo hĩndĩ ĩrĩa marĩ anini tũtiramenya agĩire ndeno tũraria ũhoro wayo na njĩra ĩrĩkũ na kana nĩ ahotire kwamũkĩra mwana ũyũ agĩire kana ndamwamũkĩire angĩkorwo ndamwamũkĩire rĩ ona kwaria ũhoro wake kana kũheana ũhoro wa mwana ũcio no hakorwo hena thĩna mũno hagakorwo hena thĩna kuma o kĩambĩrĩria o harĩa agĩrĩire mwana atĩ ndahotire kwamũkĩra ũndũ ũcio na nĩgetha auge atĩrĩrĩ ũrĩa ũngĩ ũkahikia rĩ nĩ ngamwĩra nĩ ndĩ mwana ona atarĩ aranyenda rĩ kana tũtarĩ tũrarikĩria wendo rĩ nĩ ngamũria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhikia rĩ menya niĩ nĩ ndĩ mwana koguo mũirĩtu ũcio rĩ nĩ arĩ na gũkorwo agĩkũa kana ona gũkorwo ena thoni igũrũ rĩa mwana tondũ ko ndarĩ na thoni rĩ nĩ angĩarĩtie ũhoro wa mwana ũyũ koguo nake nĩ mũrwaru kiasi na ti kiasi kĩnini nĩ mũrwaru na njĩra nene mũno nĩkĩo ararega kwaria igũrũ rĩa maũndũ meyumĩrĩtie okay ũngĩkauga atĩrĩrĩ nĩ kahũra ndetikane nĩ inyuĩ igana kwa igana ũhoro wĩgiĩ thĩna wa kĩmeciria ũhoro wĩgiĩ depression nĩ mũrimũ na mostly ihiko nyingĩ mũno nĩ ciraremwo nĩ kũrũgama nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ tondũ andũ aingĩ matiretĩkĩra kwĩrĩ na mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa kĩhiko kĩao akauga atĩrĩrĩ niĩ ndarwara ndatũraga thia kanitha na koguo andũ meciragia nĩ kanitha nyendete mũno no kũu nĩkuo ndoragĩra tondũ nĩkuo thayũ wakwa wonekaga nĩ gwakinyire handũ mũthenya ũmwe kanitha ũkĩgĩa ngũĩ na ũgĩatũkana na kanitha ũgĩcũngĩrĩria nginya kũhingwo niĩ ndoka nyũmba ngĩmena wĩra ngĩmena arata na ndĩrakuona mũndũ onao ona nginya mũthuri wakwa njũria ndamumagaragia ngamwĩra ndĩrenda kwĩharĩria thiĩ wĩra no ndaingĩraga nyũmba nyũmba-inĩ itũ ya toro nĩ ndahithĩte njohi ĩrĩa arĩkia gũthiĩ ndatindaga ngĩnyua mũthenya mũgima ũndũ ũcio no atũmire nginya mene ciana ciakwa ona ingĩiguire mwana akĩrĩra ndaigua nĩ kũnegenera aranegenera niĩ nĩ njũĩ depression nĩ mũrimũ na ndĩraumanire na gũthiĩ thibitarĩ na rĩu nĩ ndeithĩkĩte na no ndĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩnyua ndawa yes okay.
Is such a case. Yes. Ohoro wa gukorwo ati ni akinyire handu akirealize na akimenya ati ni agirirwo ni guthie thibitari ucio ni undu mwega tondu ni ukuona ni akinyite handu nginya keremwo biu ni tondu ciana ni iramunegenera kana ndarahota kwamukira ciana uri ihana tondu ciana no ire negena nyumba kuu ni kwao kugo no mekunegena na agakorwo ati ona ni araumagaria muthuri agacoka nyumba nigetha akanywe njohi tondu njohi ri niyo yari dawa yake na dawa iyo ri ti ya kumuteithia tondu no ya kumuharukia gathina-ini karia gake agakorwo ati thina wake ona ni wanene hagukira uria urari hau uguo mbere kugo undu ucio wa gukorwo ati ni athire thibitari ndanatwira atiriri ni muthuri wa mutwarire thibitari kana ni murata wa mutwarire thibitari kana ni andu aitura monire ena thina agithie thibitari kana niwe mwene wetwarire thibitari ndanatwira uguo ni tungienda kumenya muno no tondu ndanatwira tungienda kuga atiriri mundu emenya no menya wina gathina kanene wethe counseling kana wethie thibitari nigetha uteithiririo na inywe andu a nyumba tondu ithuĩ tukoragwo tuhotekete muno ithuĩ tuikaranagia na andu aria angi acio arwaru na acio makinyite handu magakorwo ati ni mahotekete muno ni depression ithuĩ twagĩrĩirwo ni kuona atiriri ati mundu ucio ti gwitua aretua mundu ucio ni kurwara mũrwaru muno nigetha tumenye atiriri kihonia ri ni ithuĩ twethe mundu mariaranagiria na mundu uyu agikorwo mundu maiguanaga na mundu ahete gitio na nigetha makiaraniria na mundu ucio undu ucio uthie ukimwehagira nginya eventually akorwo ati ni ekuhona kana mundu uyu ekwenda gutwarwo for counseling kana ekwenda gutwarwo hari ndagitari tondu ni ahinyiriirio agakorwo ati ona ndaremenya completely ona angithie for counseling ndangiteithika through counseling no ateithikire na njira ya gukorwo ati ni athie thibitari kugu ni wega muno gutaukwo uguo na nigetha andu aitu matige gukorwo ati ni megukinya handu makorwo ni mekuragana kana makinye handu makorwo ati riu ona ndakahona ringi egutura dawa-ini muturire-ini wake wothe no undu ucio ni ungiateithirio kana undu ucio ni ungieheririo ko mundu ucio ni atangiirwo ihinda riria agirire no uhoro wa mikaranirie ri tondu turari uhoro wa mikaranirie ri ugiikarania na andu aria angi no wagirirwo guikarania nao ukimendaga ukimamenyagirira ukirekaga meyarie tondu rimwe ri uhoro wa gukorwo ati ndurekagwo wiyarie kana indo ciaku cioirwo ni muthuri waku agakwira we nduri indo guku kana ona ukerwo we nduri thiaga wira uri ikaraga guku gaturugagira kugo agakoragwo atiriri wa controlirwo kana muturire waku ukoragwo wi moko-ini ma andu aria angi no nduri moko-ini maku tumenye atiriri andu aria turaikarania nao ni tukumahe gitio ta andu agima ta andu magirirwo ni kuheo gitio ta andu magirirwo ni kumenyererwo na ta andu magirirwo ni guthikiririo nigetha maiguo mathina mao ni mariku Okay, na thank you muno ni undu wa tondu ucio ni thina uri thiini wa micii itu uri thiini wa family citu uri thiini wa andu mendaine na thina ucio niguo aracoka gucungiriria ikuo tukaigua mundu ni aroragire mwendo wake mundu ni arakorire mwendo wake ena murata aramuraga tondu aragicire murata ucio mena kiria ni thina no by the way ni thina uriku na thegi ndo gutari na njira nyandanda ku guda ukorwo kigo cigo ciaku cia muthia kuri murori na utuhe namba yaku ya thimu ciuria ni nyinge muno tigirekia muthenya wa umuthi no muroko mode kiume yokite twako tugicirora muno makirie tondu nema kuri na thina thini wa hiko
no tũgakorwo tũgĩcirora kiumia gĩũkĩte ũkũhaya professor kwa kiugo gĩaku kĩa mũthia kũrĩ mũndũ ũyũ mũrwaru na arĩ kĩhiko-inĩ na kũrĩ mũndũ ũyũ wĩna mũrwaru kĩhiko-inĩ heo mũtaramenya na heo mũramenya na ũtũhe namba ya thimũ tũkĩnĩkĩrĩria. Nĩ thengiũ mũno Kahũra, ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arora depression toguo tũkugaga na agakorwo nĩ ahatĩrĩirio mũno ndakoragwo akĩmenya. Koguo andũ arĩa maraikarania nake nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmũmenyera na nĩgetha mone ũrĩa mangĩmũteithia. Kana nĩ kũmwarĩria mekũmwarĩria makamuonia nĩ agĩrĩire makamwĩra nĩ areka wega maũndũ marĩa arahota gwĩka tondũ mũndũ o ũrĩa arona nĩ arendwo noguo akoragwo onake akĩyenda ona agakorwo nake nĩ areĩkĩra hinya na eventually agakorwo nĩ ekũrũgama wega ta ũrĩa arahanaga na hau ũguo mbere. Ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, rekei tũmenyerere andũ aitũ arĩa tũikaranagia nao thĩinĩ wa kĩhiko. Angĩkorwo nĩ ũrona ũhinyĩrĩirio nginya nĩ ũrona rĩu nĩ ũgũkinya handũ onawe ũtegĩtaranio, no wega kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwetha ũteithio. Na ũngĩetha ũteithio na mũndũ waku age gũcenjia, ona andũ nĩ matiganaga tondũ hatirĩ bata wa kũ-lose mũtũrĩre waku kana ona ũkorwo atĩ rĩu nĩ warwarire biũ na wĩ kĩhiko-inĩ na nĩ ũrona atĩ mũtirĩ hĩndĩ mũgaikarania na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ona mũrataguo kana mũthuri waku kana mũtumia waku ndarenda gũcenjia ona hanini. Mũndũ nĩ augaga atĩrĩrĩ, kaba gũtigana nĩgetha ndere ciana na nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa. Ona gũtuĩka ndigano no ithiaga na ika affect ciana mũno. Njuge atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna thĩna wa depression na ũkorwo atĩ nĩ ũrenda ũteithio, niĩ nyumĩte Kenya Institute of Business and Counseling Studies KIBCO na no ũke na tũgũtangĩre, tũkoragwo tũrĩ aingĩ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0723891555 na njokere rĩngĩ 0723891555. Nĩ tũthomithanagia mathomo ma counseling na biacara na no tuonaga andũ arĩa mena thĩna. Ndũkerekererie, ũka nĩ tũgũteithania nawe. Katese Gĩkũyũ TV. Nĩndakena mũno ũrathimwo nĩ Ngai tũcemanie kiumia gĩũkĩte na athi na mbere na gũkuongerera ũũgĩ ũcio nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũteithio kũrĩ mũrori ona kũrĩ andũ arĩa ũkorwo ũgĩtangĩkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndakena mũno Professor. Thank you so much Kahũra. Thank you. Ndĩ na ũndũ ũngĩ mũroko mũndũ Gĩkũyũ TV hau no tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo gatabarĩra ya ũgĩ na ũmenyo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ o nginya mũthenya wa rũciũ tũgacemania thĩinĩ wa ceni o ĩno ya Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ o ta ĩno. Niĩ ndakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Sunpark Mkenya Ramona Ibrahim Mushiri nĩo matũma tabarĩra ĩkorwo ĩgũkinyĩra na njĩra njega mũno kuma ngoro-inĩ yakwa Gĩtina. Niĩ mũriũ wa Wangũi na Kahũra nĩ ngwendete makĩria macio mothe ũrorĩma gũkumia. Thank you very much.